gaire bitso mwana ina bothe we gutare mundu uteyagira mauthe we gutare mundu weingataga we ngai utuiguagiratha tukiririkana ihinda riri ria thaumu wira munene muno warutikire mwothara faini nigetha ithue tugatuika andu kuri ngai tugaguthaitha witikire kwaranaria na ngoro ya umwe witu na nigetha mwathani twigaire kirathimo kiria giukaga na kiugo giaku mwathani witikire kuhuthira ta muro waku wa wira na nigetha ngoro ya umwe witu mwathani twigaire wega waku wa iguru mahinya mothe na mawara mothe ma nduira na ma caitani maria marugamaga mugaru na wendi waku twamagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. And God our Father, we raise the power of your word today. Amen. So that at the end of the day, God, you may benefit from the blessing of your word. Then we get to a mock in the mark, you know, Christ, oh, just some other nivito. Amen. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Toko adagai muno, nego tohemu eke wa goka. Mwathenya wa umuthi kanitha-ini uyu witwa St. Paul's njokerie mutungatiri ndagitari Kefa ngatho muno ni tondu wa kunjita na ni ngukinyiha muno ndagitari ni tondu wa we guikara thi hamwe na leaders aku ni getha heane kiugo na ndoka ndi muhonoku na nyendete mwathani ngataga kundu gwitagwo Gathiga kanitha witagwo St. James Kainike Parish kuu nä kuo mwathani atåhete å tungata ihinda rä rä na nä tå gå kä gatha ngai nä tondå wa wähokeku wake kanitha nä mwega na tå kä aria na vice chairman na athuri a kanitha nä manjä re nä må geithia nä mwageithä ka ndagä tarä nä må rata wakwa wa hakuhä må no må no tå twaranä te rå genda rå raya na nä tå kä rä å tungata mwari må no tå tungataga nake na koguo ndä kä rä gå kå rä ndäraigua ndä kwa må rata wakwa nä tå kire na part of my family mwana gaitå gakerä getagwo kinyanjui kinyanjui roga må geithia andå å cio ramwera guoko nä we wa kerä gwitå nake å cio ngä maikaranä tie nake athomagä ra Mount Kenya University etagwo kinyanjui nawe roga må geithia andå amen thank you må tumia wakwa nake nä akä heire ngeithi nä mogeithä ka mathire gå thoma kwa må tungatirä wätagwo mathenge mathenge nä brother yakwa na koguo nä kuo magä thire gå thoma nä getha wa må nyitä re na igongona maima narä o tå tikwenda kå må iga må no tondå nä twamå cerithärie gä thomo-inä gä ngä kambia nä tå gå kenda gå tonya kiugo-inä kĩa ngai nä getha mwathani aramithie na mä tå rä re itå tå thomeirwo ithomo rä a mbere kuma thä iniä wa ibuku rä a kä ambä rä ria må rango wa kerä na må rango wa gatatå na å ngä thikä rä ria ciugo icio ciä thä iniä wa Genesis nä å kuona ngai ahete må ndå må gå nda warä mwega må no na kå ndå kwega må no gwa gå tå rwo na må gå nda very productive na må gå nda wa gwä kenera no tondå må ndå na nä mwä nä guo twahanaga nginya ithuä kä rä a må ndå akanagio nä kä ondaga gwä ka gå tirä må ndå haha twä gå kå kanitha å yå wehithaga mamu wa wakaiye cumbä kana tiguo tondå cumbä ndå ahitha ndå ahithagwo na tå tiagiragio kå rä a cumbä no må ndå wothe wä haha nä ahithaga akarä kä karä a cukari na nä tå iaga må no cukari må ndå wothe wä gå kå twagä rwo nä kå hera mehia makå ia kä cukari tondå nä wahithagwo må no na nyamå ya thä kä menya kä rä a må ndå ahithä two nä kä o kå må geria na kä na kä o na gä å ka na akä arä ria må ndå wa nja na må ndå wa nja agä thikä rä ria nake yuno agä gä twarä ra må thuri wake tondå nä amwendete na mehia magä tonya thä iniä wa thä na må ndå ombä two nä getha akenagä re å mbi wa ngai akä gä a na kä rumi gä a kwä rwo arä rä aga indo iria athigine athigineire if you understand the whole story from there mandä ko mothe makä rä kanä ro gä kå rå ngai ambä rä irie rå gendo rwa gå cokia må ndå ngwatanä ro-inä yake hau it speaks about the redemption story å rä a ngai agä ririe gå cokia ngwatanä ro yake na andå na ithuä tå rä o andå aremi må no må no må no må no tondå å rä a ngai aragerie gå cokia ngwatanä ro noguo andå mamaramaraga akarehe anabii makamaramara akarehe atirä rä bå rå ri makamaramara ngai agä tå rehera jesu kristo as the only sacrifice that is holy and acceptable igongona rä aga na rä a goro rä tä kä rä ku nä getha ithuä atå rutä re igongona rä a kå rekerwo kä mehia maitå na rä u ihinda rä tå kä rä nä ihinda rä a thaumu na nderaga andå akwa kanitha-inä jumatano tå kä hakana må hunga mera atä rä rä
I think this is a very profound time and important time for all of us to go in repentance. Ne hinda rikoragwo riria goro muno ria mundu kuigua ni ekuhera. Na ithuothe twika nithoyo tungiuga thotire na mehia ni kuheania tureka atia. We are all sinners and vulnerable to mistakes. Tutonya thino ibuku ria Galatia murango wa gatandatu na muhari wa mbere. Paulo akiandikira kanitha wa Galatia munju tigire muno ndigathie kwe history tondu ikwenda kumucerithiria. Nerwo ni cucu witu tondu gitikireretwo ni cucu nikio njitagwo wa cucu. Anjirire kanitha-ini he thaa cikinyaga mundu akambia kumeria ndawe kanitha uguo akona ni amikia kanua ni amimeria tondu mathaa ni mekirie atia. Na kwi andu mambagia gukama mari oki ona mundu akambire kanigwo muhunjia ri niguo na ndeto njega nondu gukamareka ndu ndikwenda mwambie gukama twi guku na mwambie kumeria ki kawa twi kanitha. Paulo akiandikira kanitha wa Galatia akimera atiri muhari wa mbere umwe wanyu angikanyitwo emehia-ini ri if any one of you is caught in a misfortune kana thina-ini oro wothe ri inyue mwi thiini wa roho ri mugacokereria mundu ucio mwi na wendo. Na ndo kwa thiini wa Ngai kanitha muthenya wa umuthi I was telling a group of young people in my church because I really associate with the young people na meraga atiriri twiciragia ithue tugiuka kanitha-ini nikuo Jesu Kristo aikaraga tondu nikuo kwega muno nikuo gwi thayu. But so unfortunate ukoraga kanitha gatikuo Jesu aikaraga onanga nikuo kwihire tondu nikuo atuanari ciira maturaga nikuo atuanari ciira makoragwo. Maybe you saw a story that was rotating in social media this time of season, time of red season. Karugano karathi rokaga ka mundu wathire kanitha thimu yake ikirira thimu yake ikirira na ikirira karwimbo we gatakiri na mehia no mutungatiri arugama akinagaria mundu uriku ucio mutumia wake akimukondemu muno ni uria muconorithitie ni kwaga gwikira thimu silent na kwaga gwikira thimu vibration andu aria mainaga kwaya mamuroraga toraga mundu toraga mundu ni tondu wa thimu kurira ki kanitha. The same man the same afternoon with a devastated heart na mundu so judged na mundu waraigu aregetwo muno agithie kirabu ati agithie ki kirabu athie kirabu kwa mutino na kuinaina na guo ure na guo akigoithia njohi nayo njohi ikiharagania ngirathi ikiuraga ngirathi mundu ucio etereire riu kinyi anyitwo ni andu mamuhure na mamugiririe tondu nake ndio ureka ndio wekire atia ndio gikorwo kanitha gukuhanaga uguo ri ni kirabu na ni arebu mekuo etereire andu mamukirire andu aria makimuria ni ki brother kakwina thina woraga ungiguthia njohi atia ungiita njohi atia ungiuraga ngirathi atia kakwina thina makimucokereria na wendo umwe wacio akimurehithia ngirathi wa arebi aya na umwe wao akimugurira njohi ti imwe ithatu arehere ya ikatia yaitika karugano karoragia atiriri korwo ni weri sandi ino ingi ungithii kanitha kaa kirabu And you find that is what happens in church. Kaundu kanini mundu angika uyu umuinagira kwaya aya metetwo ni mwathani matungate umwe wao angigwa kamehia-ini ithuothe tuoyaga mahiga tohora mundu uriku ni kumukira tumukagirira ni gucambia tucambagia tukaruta mundu witu nguo tukamwanika na guku nja kanitha nokuo ngikora ndagitari umwendete mutungatiri wanyu angioya mutumia uria riri itha mathii nake pastoro kiumia kigwo igiri mokaga nake pastoro ni magia ki nginya inyui ni mugaga uguo guku ni magia tu. There is a judgmental spirit that is in the church. And I pray and may God help us. And wakwa thiini wa Ngai. Tumenye na tutue o ta uria maandiko matwiraga. Ithuĩ tutirĩ atuanĩri ciira. Ithuĩ nĩ gũtuĩrwo tũgatuĩrwo ciira. Mũtuanĩri ciira etagwo Ngai. Na gĩtĩ-inĩ kĩo nene na nĩ mũiguanĩri tha. Are we together? Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Wee nĩwe mũtuanĩri wa ciira. Are we together? Paulo akĩmera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩra mũndũ ũcio kana ũkũmũcokereria ũmũcokererie ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ oro nawe atĩ oro na kĩ oro nawe no wĩkore thĩna-inĩ ũtorĩkũ ta ũcio
And let me tell you, brethren, and of course, in your guy, what did a mono hire a body more can walk together? You will rather near do. What did a mono hire a body more can walk together? A car that will near do. What did a mono to hire a day no more correct? Niana to Macaro and a Wakamote, nobody. Nemao to Macoragado, Tordo to Ideno, Yamadena. No, you call a mono and a dena, Matocana Mugiri, Docana Mode Kerere, Docana Mushabi. But to be a quadra at Rey, Motoe Moanare, Dadekamoana men. I mean, together. Nay, Dere Okuana, Tianasiana, Siori about Dina, you do you. Oh, can you get okay? I can't get to a quad in your guy, Hoera family, Tigacuma de Kerera. Tado Tigai Madu Miasianasia in your joy. Tigai Madu Miasianasia in Yeda, I mean, Tigai May, Yasa, the Tado to a then a Caravana K, Namadina. No, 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 Whatever. Akimera soka nagiriria ina wendo. Love is so key. Ndete maandiko muno methi ni ukuri ya Timotheo wake eri murango wa mbere na muhari wa ithathatu. Moigaga atiriri, ithue tutiyetetwo kwero wa gicambanio. We are not caught in the spirit of shrinking and timidity. No tuyetetwo kwero wa wendo. Can you tell your neighbor love? Tuyetetwo kwero wa wendo. Tuyetetwo kwero wa power. Tuyetetwo kwero wa self control. Are we together? These three things will remain. But my mother told me about that. Wendo, kiregerero, na wetekio. No kiregeka hota na igorori ya mwane, de wendo. Are we together? And the one that mother is a candida wa mwadani. Mwadanya wa mwadhe, ne tuenda nage, mwadu na mwadu urioki. Joraya kandida wa kwa kaki inekia terene. And the mwadha gia mwadha gia kumori uorosani. Atore, mwadha na gia ki. Tura na gia ki. Gotire mundu ri ra kuori oki mundu ri ra gwake gotire mundu wetagia mundu ri oki kanua ainuke na kwaga kari na ko mundu ari aga nake nake gotire mundu kuete ndoro ene mundu kuete ndoro yake yake tera mundu ucio ngi muriganetie nake ta murie unjuragia ki Are we together ndoro yakwa ingi hande yawe yakwa tiga kungia andu moranagia ki We should love each other with no conditions. Are we together? Yes. No conditions attached to that love. To us, we can get according to the spirit of power. Now, to all the powerful that the bar arrow again. Have you ever known that? I don't remember where. Ni ome toto yiki. Wa nambo yiki. Mehe mehe yiki. Moshe nambo yiki. Those people that are having a spirit of timidity. But if you know your area, you know your territory, you know you are powerful. Amen. And you cannot be intimidated by men. You don't fight battles because you know power belongs to you and God has given you power. Amen. Are we together? Tell your neighbor love. Tell your neighbor power. Power. And tell your neighbor very well. Tell your neighbor love. Love. Tell your neighbor power. Power. Tell your neighbor self-control. Self-control. At the shiwa yeye makanu wagaku, ne shiwa omenyagirira, ne shiwa juke, ne shiwa fasirire. Dore kagia shiwa roguo ba tamudu mukeru. You take care because you have love. No ma komenyere muduri ave dete domo ikagiria shiwa. Secondary, Paulo akaririe ndo akamera atiriri mundu wothe ri
amenye kiria kahanda no akagetha na ngai ndanyururagio gutire mundu handaga boso ageterera ukagetha bebe kirio handaga ni ugeka atia ni ukagetha have a story about my life mutumio mwe de high school form 2 hendira muture bitwari tuhire muno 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 gwito mucie na ngeingatwo nigetha ngarehe bithi ngecoka cukuru ngera mwarimu nderwo ni coco gwito gutire kindu kingiendio ndebini mwarimu akinjiguira tha mwarimu witwo akinjiguira tha principal agitikira ngai amurathimage agitikira thome tondu athire office ngimurathirire principal ni no nyikata ni undu wa mbeca no ndirenda gukwira atiriri uraingata mwanake uria ukaga na mbembo kirathi giake utige kunyingata tondu ndaingata namba ki tukiaria tukiaria ngigia feva cukuru witå må ndå å tarä na thirä he kanä må maheagwo gakå rä a getagwo mirukandi ngiuma obici ä yo ngiuma na mirukandi tata å cio wakä ngire må no akä rigwo må ndå å yå acoka cukuru atä ana gå tirä mbeca ciekaga atä a ciarä hwo agä å ka thukuru agä å ka thukuru nä ndirikanaga ndarä form 3 term 1 akiuga mwanake å yå å yå må ratä kä riikare thukuru nä mwendia må nene wa bangi å yå nä mwendia må nene må no wa njohi itå ra nona mbeca iria arehaga nacio cukuru arehaga na indo irä kå arehaga na indo icio principal akä njä te very disappointed in me ndathiä akä njä ra peter ndagå cokirie cukuru na å kä njä ra kwathi gå tirä kä ndå kä ngä endio å gä å ka kwendagia bangi gå kå na tondå cukuru gwarä na icio cicia bangi ngä gä tuä ka victimize ngä mwä ra reke ngå re principal niä å ngä njå ria å rä a bangi ihana ningä kwä ra å ngä njå ria å rä a njohi icio irerwo ciendagio ihana I have never ndirä ndahutania nacio na ngä mwä ra nä getha wä tä kie å ria andå acio manyuaga bangi cukuru kaa marä manyona nayo principal agä tä kä ra gå thikä rä ria by god masses agä ta mwanake å mwe na makiuga å ngä korwo he må ndå å tarä wa associate two na maå ta macio ngä gä teterwo nä andå arä a twathomaga nao ngä coka kä rathi 2 years down the line ndä kä tie bobonde mwaka wakwa wa mbere mwanake wake agä tonya cukuru ä rä a ndarä akä ingä ra kuo mwaka wake wa form 2 term ya må ico aingatirwo nyitwo na bangi na nyitwo na njohi cukuru tondå kä rä a handaga nä kä o kagetha tathikä rä ria indä mwä renda å ko thä inä wa ngai endagä ra må ndå å rä a å ngä wega tondå kä u nä kä o rä gethaga gwaku endagä ra cia andå arä a ngä wega tondå kä u nä kä o rä gethaga kä gwaku are we together wendera må ndå å ru waimbä kä ra må ndå kä ndå kä u na magä tigakå ra gwake gä gakå ra gwaku tå tige kå nyarirana tå tige gå thä nania tå tige gå thianä ra tå tige gå cambania because what you plant is what you it is what you and let me tell you endwa kwa thä inä wa ngai we no rä garrwo nä kä rä a wahandire ona nä imba no wage kå menya kä rä a wambumbä kä ire no nä kå rä ngai å tariganagä rwo nä kä rä a wä kaga paulo agä kaikå rå ka akä arä ria kanitha wa Galatia kanitha so divided a so divided church kä mera atä rä rä nä ngwenda kå må thaitha inyuä må gomanä te haha mwä tä kä tie ngai na mwä thä iniä wa roho må tikanae kå noga nä gwä kaga wega må tikanae gwä ka atä tondå ihinda rä a kinya mwaga kå noga no må kagetha magetha ma kä rä a mwahandaga na må tikananoge makä ria kå rä andå arä a må rä a wä tä kio mwe kå rä andå arä a må rä a nyå mbe mwe mwana acibiwe tathikä rä ria kristiano endwa ko thä inä wa mwathani this afternoon it is so easy nä raithi må no kå noga tondå wa rä rä må gä kå ä giri atä rä rä må ndå å rä a å tå ranagia nake rä ataraga moimwo ndataraga nä raithi må no kå noga tondå mwana å cio tå raga wä tungumanagia nake ataraga moimwo ndataraga maheo må thuri waku må tumia waku kwanja atumia haha nä makoragwo me mbere haa gå tara maimwo atumia maririkanaga nginya ndeti na mathaa wekä rä te atäa mwarä kå maririkanaga na gakå rekondera å ngä å ria må tumia maita marä a ana disappointwo nä kwaga gå twarwo ndeti nä mwaririkanaga ndaririkanaga marä a nä ka atä a ana twarwo kana tigu tumia maigaga rekondi wega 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 na ä koragwo haha ona matithomaga tumia wa må tungatä ri å mwe na nä må tumia nä andå retired atwä rire
na ndoraga ida wa mbui karirika no ta kiri muno yo gocio tondo uhe andire gutuya wa kweho nigethe iguire na ida wa mbui karirika na muthenyo mwe twaritie niturathie kurara na ikuru nake na ka dukane re mutumia kindu kafoka mwe surprise na muri ta togu de bahere tondo me guthi kurara na ikuru kwa mutino munene muno ugwo tukite muthenyo wa muthe service ugikua to parisio adwana na mutino wa barabara mathi investri makiare dia tera mutumia to kone kia githomo twe wothe ngari to bate ki na tondo tukate ni magikora go ofu mathiri to gacoka choose the rosine bona ke ba no ni mochi ba service okay what we gana boka ya la service rida magadira ogati go rogamete atia no mo hakothie masakaya masakaya ba is so remorseful and so emotional nyina abo yata ke manira mo vestiria magedia masakaya masakaya ni da ke togoria ni no ni service ki ni na ruo na ke ha ni ko horeri andu igi ikarai dai ko mi ki na mari oke ida abo ina ke ro ga ba ko ujia agadarari kana mi makaro ga ro thie ke na ikuru karo ga ndo ga thie na ikuru magetera agetera ha botuka teri atwera ga kwanja maindu ka hwa indio cio muthe ni we wagwire riko akaruge madam ndarahutika bagi ere obuti na mutumio cio kino mothe utotwe muwa aya na karugano kau akahana ta ate muhandu akarira maithori tondu mundu ria muturanagia nake ataraga moimo ndataraga ke tera mundu cio muriganetie ni raithi muno kunoga it is so easy kanithoyo tutukana muthenya wa mothe O mwaka. No mwaka tuthomerwo budgeti. Na nikorwo na nyamu itagwo kuota. Mutungatiri okaga muroro wa nyamu itagwo ki? Gaka kani kwa daga set po mukiri na thina. Ogwo muigana. Iri akanitha no mukurikia. Mwenda kana mutigia the. Kuwo no muririka ni mwaka tutathiete. Kwina hara? Mutia thiete. We mumemba wakwa. Kwa heo muthenya wayo ti wakuina nye poika njiha harabiki atia mutumia wikwa ya ine no ne mo mothers union mwari kumira igere wa kanana ne muthenya wa mothers union sate maundu manyia no harabiki atia ene ne ndigata turehe nya mwetagwo tatikereria mundu uyu wikwaine wi matha wi kama wi kanitha wa set paul wi na harambi nowe ũrahũrwo thimũ nĩ bengi akaririkanio ethiire arabatara kũrĩa ĩnothe ndũkũigua tokomiuma na ihenya na ndũ ũrĩa bande na ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga expire date yake tũkamiumarĩ rĩu tũikaraga ũguo wona andũ makĩoya mĩkwa makeita tondũ mũndũ nĩ anogaga and it is so easy kunoga endo kwa thiini wa ngai katare raithi muno kunoga ni mutumia ucio muikaraga nake nyumba na kunogio ni muthuri ucio ni raithi wewe ndukagirwo ni mundu mwaka umwe iri ndakinyirie miaka ikumi na umwe kihiko-ini ngitwara mutumia wakwa handu na mutwarire na nyuki ngimwira maya ngai ni ndagucokeria ngatho miaka ikumi na umwe ngugiaga tondu nĩtũ mũndũ tũkuhĩ ithuĩ twĩbunjo ithuĩ twĩbunjo nĩgetha twĩtigĩrwo rĩ nĩ ũrũme twĩrutithagia korwo ikĩtio nĩ mũndũ mũkuhĩ wĩna thĩna mũingĩ kwĩraga mithia kwĩũmia ngĩra karo na ma nĩ ndagũcokeria kĩ nĩ kũngirĩrĩria mĩaka ikũmi na ĩyo na ndahoya ngai akwerũhĩrie grace ũngirĩrĩrie tondũ tũtiũĩ tũgũikara thĩna mĩaka ĩiga ĩigana tamenya mutumia wi guku ni rai kunoga ni muthuri wa kuhikirie ukimugira ciana na ni mwarira ciana na ni ciigana na ciimbagara na muthia ucio no wekaga atia ukuinuka ni raithi muno na gugathuka tondu mutumia uria urakura noguo giaku giteaga nake muthe noguo gake keruhaga kana tiguo kona ni ahitukwo nake ni mundu wetagwo cirekuini
We are going to go on your back. But I are going to go. It is so easy to give up. It is so easy to get tired. Tato motore every corner and right. You are so pressed between a hard place and a rock. You're feeling your energy is diminishing and destroying. Shianara no mithirie na wendo munene na gutiri orono mwe wonaga tari supportive na muture waku. Kwaja haria bwana ke waku agia guteithirie haria agia kunyitireire agithia kiona mutumi onge mwega akimure nyumba. Atubia na mwengoro nene. Rau atugaga mundu unge ke mwana wa thomithirie kaire tukamira na kou niko kariyagira wiro ria wekire atia aya ngai waroro ogu okay gwothe no noi kiatia no ikonogie. It is so easy porara ria kanitha uraigua we are tired. Giving up is the best option. Quitting is the best option. But Paul is telling them, if I think whatever the word if comes in, and whatever the hanger that you go if, they have to have an option. You have a choice, isn't it? Either to do it or? He's telling them, make a choice of not giving up. Make a choice that you will not quit choir. Make a choice you will not quit singing and praising God. Make a choice at your nakanidoro yakarudo udama. Make a choice. Ati ona kuarito ha do kurekani ya madhani. Make a choice. Ona biashara ya kuhatereria do kumehika. Make a choice. Ati nioko giginyana. Todo wa giginyani megwatagira kia hina. Keep on pushing. Keep on pushing. Keep on pushing. Because if you do not give up, you will reap. No kageda, mageda. Na inyue. Asiye gito tondu mukiona kitama undu maingi gutukira ni muwe hari ya muri muthenya wa muthi ni tondu ni mwagi ginyanire kana tiguo ni mwagi ginyanire mutumio mwatu iria tiriri wa hari haito banana mwaka wake wa 55 nena na kiko ini 58 year in marriage tuare madi koma muthuri wake akiwa watana thiko ni kwenda kwaria. Eu imagine ni ndo mariraga. Ile madiko ma mothe wake ni ngwenda kwaria. Agetora mianga mero kweta no ne nana. Tuikareta na mundu uyu nyomba. Ni ndiri utuko wa kwa watu itahuragwo. Every day. Ginya mothene uri akuire. Ndairwo wacera kirimo geke ukana guku ngiaburwo bara. Mianga mero kweta no ne nana. No dare ali naja akera du ni ahuragwo mutubia wa madha ugite keinya kwambiriri kurumirira kurikia kuhuruka tadikiriria akera du kiria kiana tuma girerie muthuri uyu miake yothe 58 na 8 nie ndaciarirwo ndi wa mumwe papa witu na mami witu makiingatwo tukiuranwo. Mothuri uyu twarutanire nake Nairobi ngiyura ndigagwo ngũra thiĩku. Wa kerĩ nĩ akomire ciana ithathatũ ngũcitwara kũ. Nĩ ngirĩrĩria gũkũ ciana cikona kĩ wako. Akĩra atumia tũcirĩku-inĩ tũu tũrahika kĩmera nyuĩ ũticagwo ũkamakio ũkora. Horeko miaka 58 na ndirĩ ndathira. Akĩmera kirĩrĩria ihiko-inĩ cianyu mbara nĩ ĩthiraga na Ngai nĩ atũraga na nĩ ũkagaya kĩheo gĩa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe. Can you tell your neighbor, gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ mũcara. Hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩrĩirie ũtungata-inĩ. Even when it does not make sense, there is a reward. Hey, did you kill any choir in it? Okay, Shabagio, okay, Rumago, okay, Naganagio, and the boy who acquired Moka in the Ganarike. You told me that the choir. Then I did the choir, then the choir. All I get to Karakarin, the Yamuno, Kalta Woka, Kariko,
uraina arto tatena niki akaiyokerwo kanagenio ukaiwato gweka atia engurikana hinde mamori muwito athiria ati kiura no kiine wega kungira na ndithanio na kiura even when it does not make sense to you continue persevering. Amen. Even when things become so tough, continue persevering. Amen. And I want to tell you the power of triple S, a Cristiano. The power of triple S. They knew what he did and all the other. Karamo do se po ringa neti S idato. Moduro gina naga, agina naga. Tonya menyaga niyari na kido gita go a seed in their hand. Begonde la tumbaga motu okire. Begonde la tumbaga motu agiginyane. Begonde la tumbaga oshabio. Na wage kukua goro. Todo bego yaku. Ne yaku. Na doke tunyo ne motu. Na nomu hakome faitere. No no kigali yaku ura. Bego yaku. Ne ya nagerida. Nemo iku kato mboro inakoro kero bego yaka indeka kati. Iuraga. Kiri yake tumbaga wiku wano emoru mene mori mune woka kuwaya. Ne bego. Ono te kunyita ni yaki. No urede woka. Terio neipa ne bego. Ne bego. Neo tumbaga. Weki atea. Mokire. Mundo utagire ilu wane wokira. Ne mundo wate ili ye bego. Todo dani nage tumi ya weka atea. Ya wokira. Wagi ukira waka hadeke. But if you have a seed, you have to keep on persevering. Mwisi na kia kandida kata tukataka nika hugu gaka. No todo tuwe na apego. Gaka. Ilana iluwa kandida miya kia tatome dhiru diretu wa vika. Waka nida. Waka kwa niyando magana matano. Na manama dina minakura kiara kira ajumbide. Nego tidoge do waki. Gaka. Nakitale alaa kia nasione ki. Akirota. Inyo na uka mamo kia tia tia. Mukometa. Mukine ila kipa mwa huna. No todo he pego to neiro no mwaka tu kiatia to kire look at your neighbor and tell your neighbor you have a seed pego yo no mwaka me menyerene no dikiririe na reke ngwire kaundu gaka kana logic ega muno gutire hindi ugakora ngoku na ruigi sikehuria thi ngoku ekio na ruigi ne koreka gatia ikigambaga. Tadikiriria no nyite wega. Dore hede gaya gikohe roho wa rwigi. Mutwe muguragia na ngoku. Cire kuona igakira. Wona siakira ukamenya ne ngo. Ngoku ne shukanaga to bidira igaba ke. Eto ni ndata kore kia deto ni gwitira igatia. No rwigi ne ko turaro turaro mukaga ke. Igoro hede ya ngoku ciona rwigi ne ruoka sitikoro wala ndata cia gwikatia. If they don't understand you, your seed is greater than like a nico. That is why they cannot understand you. Rule, oeroege, no toraga veda goko, sikoereve. How? How? Goko ena giri emwe mohuko e sawa. Where is your roa bidioni? Wame aramatiku na torete ya. Goko, esira ya kumeri ya matube hali ya vara, ya na yare kia remo, ya nage reitora regi mare menye ni ya kate ya, ya yare kia. We, ureshiri yoro wadhi mboro ine, osari ya hado, beye biyashara, no mwere wano. Yore mwono shio ketika kone kago kwa iku wana stati. Utile ni ya kate ya, ika hako were wa, wete kana, wete. Esi ya kere, mwono wadhe we bevu, asara ya teri mwega. Soil. Tell your neighbor, soil. Mutu wote wina bebu. Amenya kimera ni gya kinya. Ni agondeka gatiri. Aka uharilia. Ni gya kie bebu yake ku. Todo amere kia emwe. Iko ima inada nige. True or false? Listen. The challenge that we have in life, brethren, it is identifying the right soil. That's the challenge. Knowing the right soil. Toki tell you that tole kagia pego mwega. Wana sifiwe. Na tell you all the wabo kagira pego. O kanto me jaminate. Ne kore te yu uragaga.
Iburahimu ero ne ngai akarute igongona nigetha akarute mundu wa igongona erirwo athie a certain mountain. Not every mountain that you can offer your sacrifice. Dile maciothe ngai agwitaga kuri cio. There is your mountain, there is your soil. Bwana asifiwe. Can you tell your neighbor, know your soil? Ngwiraga andu agithomo gegithuku atiri kanitha uyu wanyu wa St. Paul uyu ni tiri waku na manama na manomo haka umenye tiri uyu ri ndekagia mbegu ihana atia kwi mundu guku ngiruta wira uria wa kanitha uyu tene ambaniriirie naguo u kanitha uyu guku nikuo ndabatithiirio nikuo ngurire nikuo ndura ngiamurirwo mathangihikira atura no gutire kindu ona thaa ya ruthingo angionania anaheana gutire kindu ite ciaheanirwo gutire kindu angionania anaruta no ni wakanitha uriku tondu towi kurimira tiri wake na kuuthondeka tiri utangirekio mbegu ndurutaga kindu. The reason you are serving in church so devotedly but you never receive because when the time come to drop a seed you drop nothing. You spectate. Weroragira andu. No we wagikinda ni harambene ciangania. We icio ni ciangania. Icio ni gukwega gukundikio wi andu. Ni cia family ngania. Acio ni marathimiro ni mekaga atia. Ni maheanaga. We uturaga ugaga kirathimo ni kiao. Tura umagaragia andu inaga kwa mo imagarie. Marekie beu makagetho rioku. Urio guku. Na wega warekie beu kwa Ngai. Tobe teithagia eteithagia generations and generations after you na orore family ya ciana tugata kaina gatugata kanitha kana andu ho nimateithikaga kana matiteithikaga. Tell your neighbor, know your soil. Pastor wanyu ni tiri waku ni imbe wonaga ina thena ni tiri waku kamwana kawonaga kihoya maciringi barabara ni tiri waku mundu ucio tari nguo ya igarorera ucio ni tiri waku na wihuritie nguo wa drop na iratu cikaihura shurak no kwi andu matari kia kugarurira ucio ni tiri children home uyo wonaga uyo wonaga ukaigua wahutio ucio ni tiri thiu rekie mbegu you will receive in abundance. Nihe mwanake umwe that gentleman kuma riria ndatuikire evangelist mwaka wa 2010 nginya umuthi uyu dari etikira ndihe kinyuthi na ti mbeca e nyingi anjiire mahunjia nindukaga nikuonoria ndina thina muingi kana no thatiguirire tondu ndaremetwo ni kwenjithia nderu ukaremwo ni kwagacia nderu urutite wira kanitha mieri mugwanja makaga mucara ukarekereria nderu wacitwo ni stairo akinjiguira na akinjira ndia ndihagira ki nginya umuthi uyu niwe ndihagira ki aimire kundehera kindu thigia vefte nginya riu irari yo magana matano gekwo masaji no wandihagira arandutiire wira twimbana na hindi mwaranji na tathikiriria niä rä rä othe ndana kå rä hä ra kä nyå thi nä menyaga nä kå gä aga breakthrough financially we nä we tå mä te biacara yakwa ä kä atä a gä kå re imagine nderu tu må ndå akaruta wä ira wa gå kå ra can you tell your neighbor, know your soil. Agatatu mundu wothe wina mbegu no thondekete tiri ngai ni amuheaga kindu gitagwo season. Tell your neighbor, season. Kimera na munjitikirie ndimurikarikirie haha tathikiriria kimera ri ni kuga atiriri ungikorwo wi muoyo wi kimera-ini na mugikuyu aigirio ta merithitie atigaga korwo ndwagirirwo ni kuhanda tamenya ni ungiragethirwo ni Ngai ugethwo na covid weinuke tondu wiraku ni weka atia wathira no tondu ndunakua na covid na ndurakua ni ugutura muoyo ndugutiga kuhanda tondu Ngai akuhete kime ndathikiriria gutire mundu wi kaburi tukagira. I just want to give an example tumwirekere kanitha iria tairo we munogu we muhumu we uraigua ndurenda kurekania na uyu ugetio tairo na kwanja gugakorwo na stairo ndio kana niwe kahuthirwo kwirwo mundu arehe cia hari ikaraga
Mundu arezi arekaga atia aikaraga dagitari ndakuhe kiria copy mundu akwa arekaga atia aikaraga oria we munoru no gutairo cia kuciikite atia tairo cia kuda ugikaikia gutire mundu kuete ugetio tairo gutire mundu kuete ugetio mufomu wa kanitheria gutire mundu kuete ukiarwa rega cuciiga ikomi gutire mundu kuete ugetio muhothi mundu wothe wi kimera-ini niwe witagio nona wainuka ta thikiriria kenaga nirora marega kanitha makainuka I tondu mainuka maga gwitio cia ngai metagio cia mathina ugetio cia muci turi utengagirira pana ndu na indo cindi na ndawa cia kuroga mbia citigiriire uguo gwaku riu kaba kwa ngai tondu gutire hatha mbia ciaingira gwaku irĩaga nguo ĩrĩa njerũ ĩ wardrobe ngai weragereire kũ tondũ nĩ warega kũrutĩra kwa ngai cikaneo mĩena kĩ ĩngĩ thikĩrĩria you are in the season continue planting you are in the season continue releasing your seed gwakinya nĩ kũ donate indo kanitha donate because it is your season gwakinya nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa ngai nyitĩrĩra because in the season kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ũtungata wakwa mũrũ ndatũmwo thĩ mbĩgua tondũ nĩkuo warĩ kanitha wakwa ndĩ ndikoni wa mbere ũrĩa ndagĩtarĩ arokĩte gũkũ ndikoni baithere tondũ nĩ ndarathĩire ndagĩtarĩ na mwĩre ndĩ mũtumĩte na kĩcio ngĩmwĩra ndagĩtarĩ wona kũu ũrarĩ wĩ ndikoni ta mena no ũthiĩ kuo wĩ vika ndĩmũkuĩte ũguo ndwarĩte gĩkari kĩrĩa gĩake kĩnene njĩrage mwathani gĩkari ta gĩkĩ thani no nyete marũa maima tondũ twarĩ nake ndamwĩre ndĩ mũnabii ndakũrathĩra ũrathi nĩ weka atĩa arorehe cio ũrathi burathi rĩu okorwo nĩ wamũmistitĩte eadikoni ĩmwĩtage dikoni witũ rĩu nĩwe vika waku thikĩrĩriai ndĩmwĩre ndokwa thĩinĩ wa mwathani kaboragĩtheka ũgamwĩtaga dikoni ndĩthĩ mbĩgua mũtumia ũmwe a very humble lady andũ arĩa maikaraga harĩa kanitha thutha akĩnjĩta ca ndĩ mwe omithanĩtie kiugo gĩkoragwo thĩiniĩ wa Daniel chapter 2 akĩnjĩra niĩ mwathani nĩ anjaririe na kiugo kĩu na nĩ ngwenda gwĩka practically tondũ nĩ wega gwĩka kiugo practical akĩnjĩra mũtungatĩri o mũico wa mweri ũkarũgama he nduka ĩ banana ĩtagwo hakĩgwa ũgakua shopping ya 3,000 o mũico wa kĩ kuma mwaka wa 2018 2021 o mũico wa mweri ngiri cigana o mũico wa mweri ngiri cigana o mũico wa mweri ngiri cigana shopping rĩrĩa twatonya nyũmba na karo na shopping ĩyo na ndĩratũgũrĩra tondũ nĩ tũremetwo nĩ kwĩgũrĩra nĩ twĩraga ngai kiugo thikĩrĩria mũtumia ũcio wiki igĩrĩ thiru tondũ nĩ aratwĩtĩte gwake twĩ na my brother na my wife aranjĩrire kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ministry ĩyo na gũgĩũka ndikoni ĩngĩ akĩmũrutĩra wĩra ũcio ngai aramũheire apartment ya ngorobaina mazamira apartment ya ngoroba cigana 3,000 igakũhonokeria ndawa na mathĩna marĩa caitani atũraga atwerekagĩria kũrĩmo ngai agakũhe testimony ya tene na te rĩu akĩnjĩra mũtungatĩri tondũ nĩ iragĩũkire rĩu no mwaka tuongerere shopi Let me tell you, capitalize on the season because any season you plant, it brings you abundance. Ekurehagira utheremu na utonga. Na ti kwĩyonania, na ti mwĩtĩyo, na ti nguthi, nĩ kũmenya hitho. Know the secret. Tell your neighbor seed. Tell your neighbor soil. Tell your neighbor season. Let me tell you, know your seed, plant it in the right soil, and understand the right season of planting that seed. Utathikĩrĩria. Harari na injini ũrarĩ gũkũ ũrarĩ mũtungatĩri wanyu. Kĩmera gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩ atĩa? Nĩ kĩrathirire. Rĩu mwĩ kĩmera kĩretwo kĩa ndagĩtarĩ. Kepa, Njenga, kana tiguo?
kimera giki ri menya uri ati Yohana umenye kiri ukuha ukuhanda na wahanda na weka atia aya murathime.